Thirikari kũgerera ministry ya ũkui nĩ yũrĩtio gũteanĩria rĩendekithia rĩa kuongerera marĩhi ma kũgacĩrithia mabarabara kuma ciringi 18 nginyagia ciringi 25 harĩ o rita ya maguta. Na arĩ njĩra ya gũkinyanĩria mendekithia maya, minista wa ũkui Kipchumba Murkomen oigĩte ũngania wa mawoni ma mũingĩ ũkarĩkĩrĩra mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. Mawoni ma mũingĩ ndingiuga nĩ moetwo, tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa sector ona ndionete kana ngakorwo ngĩkinyĩrwo na kana kũigua ngurubu-inĩ iria tũkoragwo nacio cia andũ a matatũ, ndigwĩciria nĩ moe. Na nĩ wega thirikari ĩkorwo na kahinda ga kwenda gũkinyĩra na kũmenya ũma wa ũhoro ũcio. Barabara ni sawa, lakini barabara mingi inajengwa, wanapea contract barabara fake, contract wale fake. Na ũhotekeku wa kuongererwo kwa marĩhi ma ũgacĩria wa barabara nĩ ũtumũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ ene ngari cia mũingĩ, makiuga ũndũ ũyũ ũgũcũngĩrĩria kwambatĩra thogora wa maguta. Level ĩyo ĩngĩhĩtũka nĩ kuga no nginya mũkenya hinyĩrĩrio kĩwĩra-inĩ ũyũ, tondũ rĩu nĩ gũkinya handũ gũtuĩke ngarama ya fare nĩ ĩkuongererwo. Matatũ nĩ ĩkoretwo ĩkĩheo mĩkana kuongerera tigiti na ĩgakorwo ĩgĩthikĩrĩria, tondũ we are the same community, o ithuĩ tũrĩa tũrongerera matigiti, no ithuĩ aciari, no ithuĩ tũrarĩha, no ithuĩ tũraruta mbeca icio itikahũthĩke, na koguo rĩmwe ũkona nĩ andũ marahinyĩrĩrĩka. Arthur Chege, mwonjoria sector-inĩ ya ũkui wa mũingĩ, oigĩte magoti ma maguta mathiĩte na mbere na kwambatĩra na gwĩ bata mathũrimwo rĩngĩ. Maguta reke tuge more than 50% nĩ magoti, na nĩ magoti ma mbeca nyingĩ, koguo icio ngarama nĩ nyingĩ mũno, na thirikari yagĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũrĩa kũgũithagũithia nĩ ũndũ wa economy ĩhote gũ survive, nĩ ũndũ wa transport sector in the economy ĩhote gũ survive. Ũregani wa kuongererwo kwa marĩhi maya nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ atwarithia a bodaboda, Julius Karuri agĩkũmithia thirikari nĩ gũtabania cikaro cia ũngania wa mawoni maya kũrĩa andũ a gĩkĩro gĩa thĩ matangĩkinya. Kama mi naekanga 200, eh? Ya 200 inastahili nipatie mafuta kama pesa ya 500, 600. Unaona hata sahii haifiki, inaisha kwa sababu ile distance unaenda na ile pesa tunaumia. Karuri oigĩte thogora wa ũkui ũgũthiĩ na igũrũ na kũritũhia mũtũrĩre wa akenya arĩa kwa ihinda rĩrĩ matarahihia nĩ kwaga ũboco wa oro mũthenya. Wanafaa kukuja kwa ground, eh? Kwa wana bodaboda waulize kukuaje, ndio waende wajadiliane huko, waulize kama hao bodaboda wanasema hivi, sio wakati mzuri wa kupitiza. Kuongererwo kwa marĩhi maya gũkĩte thutha wa gũteanĩrio kwa igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 2.5 harĩ igana kĩa ngari, oro ũndũ ũmwe na gũteanĩrio mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024. Kuongerera ngarama ĩno ya ciringi 7 harĩ rita nĩ nguona tarĩ njĩra ya kwenda gũkinyĩra mbeca iria cirarũgamirio through finance bill, na ĩgũkorwo ĩkĩhinyĩrĩria aruti a biacara, na biacara nĩ ikũgwa. Thaa ici biacara ciĩ thĩ, maruta nĩ maingĩ mũno. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.